Haya, ndĩrenda nyambe ndĩkaige thĩ, nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie, ndũgathiĩ kũraihu, ndĩrenda twarie. Kwĩ mũndũ wĩ wabici na nĩ arenda gũka kũgĩra njui nĩgetha ahote gũkorwo akĩrĩithia ngũkũ ciake. Ndĩrenda ũtũtarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo caged system, ũrĩa ĩrutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo deep litter. Mũndũ agũra tũcui gũkũ ĩ, nĩ tũmũheaga vaccination flyer, karatathi karĩa gatarĩirie ũrĩa ũkũhe, tondũ nĩ ũkũhe gumboro, nĩ ũkũhe Newcastle, nĩ ũkũhe full pox na full typhoid. Koguo vaccination nĩ gũgũtarĩria wega woka wagũra tũcui, ngũnengere karatathi kau na nĩ kaonanie mũthenya ũrĩa ũkũhe, ũrĩa gacui kahatirwo, mũthenya after one week ũhe gumboro, after the other week Newcastle, ũguo, ithiaga itwaranĩte o ũguo. The other thing nĩ feeding, ona feeding program twĩ nayo, ũrĩa gacui gaka kagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kuma mũthenya ũmwe, wiki ĩmwe, wiki 2, wiki 3, mũthenya ũmwe 12 grams, ũthiaga wongereire, tondũ ũrĩa karathiĩ gakũrĩte rĩ, nĩguo karathiĩ gagĩkaga atĩa, gakĩrĩaga. Rĩu ĩ, twĩna tũcui twa ngũkũ ici ciothe tuona, Sussex, Plymouth Rock, Rainbow Roaster, Rhode Island na mĩcũnũ. Tuothe tũcui tũu twĩna tuo, twĩ twa mũthenya ũmwe, twĩ twa wiki ĩmwe, wiki 2 nginya mĩeri 2. Koguo andũ othe arĩa mangĩkorwo makĩenda tũcui twa F1, twa improved kienyeji moke gũkũ gwitũ, tũmathomithie na tũmenderie tũcui tũu. Percent nene ya ngũkũ ici tirikomagĩra. Andũ acio me obici rĩmwe rĩ, ma consider kũgũra tũcui twĩ tũnene, no kwĩnae angĩkorwo ena mũruti wa wĩra mwega. Mũndũ mwega akũmũrorera tũcui tũu twake, kuma twĩ twa mũthenya ũmwe nginya rĩrĩa tũgwĩka atĩa, tũkuma ũcio hau brooder-inĩ, gakorwo nĩ gacui kangĩikaria. Koguo mũndũ ũcio e obici na ena kĩoneki gĩa kũrĩithia, ndakaigue na wasiwasi, oke twambe tũmũtarĩrie mataro marĩa angĩthiĩ ahe mũndũ wake wa wĩra kana mũndũ wake wa wĩra kana ũrĩa aigĩte amũrorere ngũkũ, no oke tũmũtare na agũre tũcui na tũthiĩ tũkũre na njĩra o ĩrĩa yagĩrĩire. Deep litter rĩ, nĩ ta gũkũ tuma, gũkũ kwĩna ngũkũ ici cia kienyeji, nĩ kũndũ ngũkũ cigĩtwo thĩ, itaigĩtwo handũ igũrũ kana cuma-inĩ. Rĩu ĩyo ĩigagwo ngũkũ mostly cia kienyeji tondũ nĩ ũrenda ciĩke atĩa, ikinyangane wone matumbĩ fertilized. Na deep litter ĩyo yendaga gũkorwo ĩkĩigwo na ũbacĩrĩru wa igũrũ, gũkũ thĩ gũtikahehe, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa dampness, gũtikahehe, no ũite maranda kana rice husks, makoni ma mĩcere kũu thĩ, tondũ wahĩa, wahĩa kana wahĩa biũ ĩtuĩkaga thumu, thumu ũngĩhanda, ũngĩhanda indo naguo no wendie, ũhande indo nacio nĩguo mũgũnda waku. Koguo ĩno nĩ deep litter, ngũkũ cikaraga thĩ, itirĩ kũndũ iraikara igũrũ. No battery cage rĩ, nĩ ngũkũ ciakĩirwo cages. Andũ nĩ maiguangĩte ũhoro wa cage. Ngũkũ icio mostly iria cigagwo kũu ĩ, nĩ ici cia kũrekia matumbĩ. Tondũ ĩ, cage nacio rĩ, nĩ cireka atĩa, nĩ cirarehe, nĩ ciragũithia labour, wĩra wa labour na ikahota kũiga ngũkũ nyingĩ kĩũmba kĩmwe. Arĩa matarĩ na space nyingĩ rĩ, no mekĩre cages na nĩ ũkũhota kũiga ngũkũ nyingĩ hamwe, handũ hamwe ciĩ cage-inĩ. Ũcio ũndũ ũngĩ nĩ ũtheru, ciĩna ũtheru wa igũrũ mũno, tondũ nginya matumbĩ ciarekia rĩ, cirekagia handũ maragwa no kũrogota, no kũrogota. Koguo matumbĩ magũkorwo me matheru, feeding ĩgũkorwo easy tondũ ũthiaga wĩkĩrĩire irio nginya mũico wa cage. Koguo battery cage onayo ĩna manufaa mayo. Mũndũ nĩgetha wanjĩrĩrie kĩndũ ĩ, to nginya ũkorwo na kĩ, mbeca nyingĩ. No wanjĩrĩrie hanini, maugaga thabarĩ ndaihu yanjagia na ikinya rĩrĩ rĩmwe. Okorwo wĩna mũgũnda ĩ, construction no wake ta ũũ twakĩte, no wake na mahiga okorwo wĩna ũhoti. Kwĩna andũ makaga na mahiga koci nini makambatia na mbaũ. Koguo rĩ, mĩakĩre, hena mĩakĩre tofauti na kũringana na mũhuko wa kĩ, wa mũndũ. Rĩrĩa wanjĩrĩria kũiga ngũkũ, noguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩanjĩrĩria gũ target market ciaku. Ndũgeterere ngũkũ ciaku ikinye atĩ nĩ ciarekia kana nĩ ciakinya cia gũthĩnjwo atĩ nĩrĩo ũgũteng'era kĩ, gwetha market. Woka wagũra tũcui twa mũthenya ũmwe rĩ, o ũgĩthiĩ na mbere gũtũrera rĩ, korwo na target kana harĩa ũrona hena hoteli haha yendagia matumbĩ, no ndĩmĩũrie hena handũ hathĩnjagwo nyama, anjia gũcaria market na kũĩnji market as soon as wanjĩrĩria gwĩka atĩa, kũrĩithia ngũkũ icio. Na ũgĩkinya hau cia kũrekia na gũthĩnja ndũgakorwo na thĩna wa market. Layers rĩ, twĩna mũthemba wĩtagwo Bovan, Bovan Brown, Bovan Brown layers. Na layers ici rĩ, cireragwo o mĩrerere wacio ũkuhanĩrĩirie tu o ta wa kienyeji. Brooding nĩ ũndũ ũmwe. Arabu rĩu ciakinya kiwango gĩa kĩa mĩeri 2 ũcia growers nginya wanjĩrĩrie kuona itumbĩ rĩa mbere. Wona itumbĩ rĩa mbere rĩ, nĩ ũgũcihe kĩ? Layers, layers kĩ? Mash. No mĩrĩithĩrie wayo rĩ, ũgũcirĩithia ona deep litter nginya ikinye cia gwĩkĩrwo kĩnji-inĩ. Okorwo wĩna ũhoti wa kũgũra cages, no ũciĩkĩre kĩnji-inĩ kana ũcirĩithĩrie ta ngũkũ icio ũrona cia layers tũrĩithĩtie ciĩna mĩeri 3, tũrĩithĩtie na deep litter, na okorwo ndũkũhota gwĩkĩra kĩnji-inĩ no cirekerie matumbĩ, tondũ nĩ twakĩte nginya kũu gwa kũrekeria matumbĩ, no cikare o kũu kana ũciĩkĩre kĩnji-inĩ. Koguo mĩrerere yayo na ya kienyeji nĩ ĩkuhanĩrĩirie mũno. Mĩeri 4.5 nĩrĩo cikwanjia gũkũrekeria matumbĩ, na ngũkũ ici citũ rĩ, cirekagia matumbĩ mega biũ manene. Space ya maũndũ maya mothe ũngiuga igana atĩ, tondũ nĩndĩrona ga space kanyu nĩ kanini, no maũndũ marĩa mwĩkĩte nĩ manene. Nyũmba cia ngũkũ rĩ, no wake ciĩ igũrũ, hena ngũkũ ciĩ thĩ kana ngũkũ ciĩ na hena ngũkũ ingĩ ciĩ kĩ igũrũ. Wona rĩu kĩaga kĩu ũngĩ gũkĩoete ũgagĩaka mwena ũngĩ, nĩwona nĩ gĩkũrĩa space. No wathiĩ wakĩte na mwaka ũcio rĩ, nĩ ũkũhota kũ maximize space yaku na ũhote kũiga indo nyingĩ hamwe. Okorwo nĩ ũreka atĩa, nĩ ũra observe hygiene. Ngũkũ ici mũrona haha ĩ, no kũ relax relax, tũticigaga nja, cikoragwo cigĩtwo ciaga-inĩ ciao kũu thĩinĩ, nĩgetha nginya ikahota gũtũrekeria matumbĩ handũ kũrĩa wonire kwĩna tũ laying boxes, nĩgetha ikarekia matumbĩ matheru magũtwara kĩ hatchery. No no ũcihingũrĩre i relax. Mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra ngũkũ kana oke kũgũra tũcui, twĩrokĩte handũ hetagwo Karatina Itũndũ, na namba itũ ya thimũ nĩ 0725 04 04 55. Mwĩ karibu mũno mũke mũtũcerere, mũthome ũhoro wa kũrĩithia tũcui twa ngũkũ icio ciothe ndamuonia cia improved kienyeji na layers. Thank you very much. Thank you. Eh. Hi, how are you? Mambo. Mambo wewe. Haya, rehe nginya ũcio. Rehe ũyũ. Ũka hana ndũgakĩndace. Yes. Thank you. Ici wauga ngathemũkie thubu. Yes, ũcio mwĩte Judy wa kuma mũciĩ wĩtagwo Midrand gũkũ Karatina, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ Midrand Kenya Chicken gũkũ Karatina, tuganĩre hamwe, twaririe twaririe. Ici nĩ ikũrũgana, reke cianũrane, citĩane. Wewe shapa ule. Haya, kidogo kidogo. Nda. Tuende kazi.